Hallelujah. Oye, zona tunagira bana shito shode. Very nice song. Etago Magi N. Rebero Kenya motumeta kwa Cecilia kana nyina wa Makumi, kana nyina wa Jerry, kana nyina wa Wageshi, kana nyina wa Duta kuma kore mwena wa Mai Mahio. Jira, okay, thiara brand muno mwena ni dimisaga dida hito kone kiwo gyake every other Wednesday. Akeneta muno. Thank you so much. How are you? Niko salama sana. Looking good. Kama kawaida. Kama kawa. Kama dawa. Mwandani. Yeso hiyo kwa raide yake. Exactly. Akadwe higari ria rege aka. Oh yes. Na bado. Uko salama? Ni ithu tuhwana johi ya muhihano. Like a fine wine. Oh yes. No ya muhihano. No ya muhihano. Yes. Ni ntukaraga turia ruru na twena sama. Yes. Hatane gotiona hanini. Asa. No kwagira de mwathani. Oh yes. Yes. No ratugata. Muno. Karibu sana. Di no doge joy. Laini ni weyo. Oh yes. Ore wewe umemerekia. Ni dikio yo doge. Laini neyo. Laini weyo. Karibu sana. Nako negere dakika ciganona. Tukihothe kuri Ngai tuigue kiugo tumenye maundu mariko tuhariririe muthenya wa muthenya getha ngoro citu nacio ikorwo ikihuna wega. Karibu sana. Jitikiria ngeithia thikiriria kwa ndimere mwathani Ngai agocwo haria hothe muri mwathani amurathime miaraho yo muthi njoke njitikirie kugeithia ithe wa Nyaga tondu muthi okire eganite igite tagwo ithe wa Nyaga ndamutia muno. Happy birthday to our son. Yes, thank you very much. Na thutio ni njega muno na muthuri wa kanitha pastor haria mbere gite-ini. Thank you. Na ni njoi maundu macio ni ma Ngai. Ne ndueta itua ria kumurumirira. Tugire muthenya wa mithenya lazima yatatimia. Chef no nginya kehumba sati ya kora ya grey acokia thie ya bishop acokia thie ya bishop. Hallelujah. Ndakorira maguta ma Ngai. Korotwe kaguo. Yes. Thank you muno ndona Stacy wito ekitega sati kega muno haya style kega muno no ndona miaka no irakinya ya kwendwo na kuika amen na ngere kaundu kangi to mahatha kana triplets amen ni waikare tairetu aria 10 ayanyo maikaria matawa ma mena maguta atano makiga matawa ma matena maguta atano makiga mena maguta muhikanio kari agikora atano mehaririirie othe makihikio riu nake Stacy ikare matawa make me oni na igire tumaguta kando koguo ni gwitikira mothe uri ogukari hello ukamwira hello matawa aku maikare mena maguta riu ri aya nijitikirio hunjiria andu aya Ngai kiugo kia ndagika nini na ndenda kwaria unnecessary battles bara stari gitumi iria cikoragio mundu ona atari na thina na mundu kiu niko ndenda kuhunjia umuthi hotithitie ni roho wa Ngai no muthi tuguthoma Ndari ni 24 Ndari ni 24 tuguthoma kamuhariga 10 tukinye o how to 13 na ke roho wa Ngai athamake nakio kirima gia Shilo Mountain of Prayers haria Gomongo Jathaine mageithike ritwe-ini ria Jesu Kristo. Mandiko ma Ngai mekuga atiri muhari wa 10 Baraki akirakario muno ni Baramu agikuja ngudi akira Baramu atiri ndiragwitire uke urume tho ciakwa no handu ha uguo urasirathimire maita matatu. Tathikiriria mundu wina marakara ma andu matari na oru nake. O ni Baraki athie gwetha Baramu na riri ari rita ria gatatu tondu ni amwethete thiini wa Ndari 23 na 22 naguo muhari wa number Ndari 24 muhari wa 10 kaiga atiriri ati Baraki akirakanio muno ni Baramu tondu ni ageretie rita ria mbere Baramu handu arathime arume a Israeli akamarathima rita ria keri the same tondu kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati Israeli mari bururi wa Misri ni maciaranire muno na makiingiha muno koguo Baraki arakanwo ni tondu
wa Israeli kuingiha ndenda kwariria mundu umuthi njugi atiriri ni kuri andu uriganitie nao ni kuri andu makowe kwanyu gicagi ni kuri andu makowe wira-ini wanyu ni kuri andu makowe ugitungata no ngoro ciao ni ciakanagwo muno makambiriria mbara citari na gitumi tathikiriria kiugo kia Ngai uria kiroiga ati Baraki ona Balamu ndararuma Israeli agikunja ngundi akira Balamu atiriri ndiragwitire oke urume tho ciakwa no handu hoguo ri uracirathima maita matatu ni atia ndirenda kuga ndirenda kwira muthikiriria wakwa atiriri Balamu ri ndari na uge mbere yaku Balamu no arihwo ni Baraki no akinya kwaria ndoe kuruma oe kurathima tondu Jehova ni atite Balamu akamwira atiriri uthikiriria haha Jakubu na Israeli ndengerumeka ningwenda njariria mundu ureigwa te kirubine ningwenda njariria mundu ureigwa atiriri ena miaka akinyete na nĩaraigua he kirumi kĩaragi igũrũ rĩake ndĩmwĩre atiriri umuthi roho-inĩ wa Ngai Aisiraeli matingĩrumĩka ndoka ngarũranie kirumi kĩrĩa kĩaririo mũtũrĩre-inĩ waku andũ arĩa marũgamie ta Baraki makanĩtwo ngoro mona ũrĩa wĩingĩhire mona ũrĩa wĩigire biacara mona ũrĩa wĩikarire kĩhiko-inĩ mona ũrĩa ciarĩte ciana njega mona ũrĩa Ngai arakũhe gwĩtĩkĩrĩka makiuga atiriri handũ andũ aya mathi na mbere nĩ kũrĩhana ngũrĩhana numane no ũndũ nĩ atiriri ũmũthĩ na maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie mĩaraho ya ũmũthĩ ndoka kuga atiriri kĩrathimo gĩaku kĩho na ndũngĩrumĩka mageririe rita rĩa mbere makigeria rĩa kerĩ ona rĩa gatatũ rĩ matirĩhota tondũ Mũisiraeli ndarumĩkaga mũndũ wa Ngai we ndũngĩrumĩka mũhari wa 11 rĩiga atiriri rĩu inũka ndakwĩrĩire kĩheo no Mwathani nĩ atũma ngume kĩheo kĩu kathi iheo cikare no Baraki ndarĩgarũra uge wa Jehova number 12 ĩrĩiga atiriri nake Balamu agĩcokeria Baraki atiriri ndĩrerire Ajama arĩa wandũmire atĩ ona ũngĩhe betha na thahabu ciothe iria irĩ mũciĩ gwaku ndingĩregana na uge wa Mwathani na ũndũ wa gwĩka wendi wakwa niĩ mwene niĩ-rĩ ndĩriugaga o ũrĩa Mwathani anjathĩte njuge. Hallelujah. Baraki akĩrwo nĩ Balamu atiriri niĩ-rĩ ndĩriugaga ũrĩa Mwathani anjĩra njuge nĩngwenda njarĩrie andũ arĩa mathiaga kwao na aragũri arĩa mwĩragwo mũtingĩhota gũthũkia mũndũ fulani ona mangĩrehe mbica yaku gĩcicio-inĩ nĩmeragwo atiriri mũndũ ũcio ndũngĩenda kũmũthũkia tondũ mũndũ ũcio-rĩ nĩ mũrathime magakanwo nĩ ngoro na makambia kũria atiriri nĩkĩ gĩkĩ ũkoragwo nakĩo ndoka gũkwĩra atiriri you have a chain of the Holy Spirit wĩna rũri rwa Ngai rũrĩa rũngĩgiria ũrumĩke mũthikĩrĩria wakwa. Balamu akiuga atiriri atĩ niĩ ndingĩka ũrĩa Ngai atanjathĩte ndoka kuga atiriri mĩaraho ya ũmũthĩ andũ arĩa mwĩriragĩria muone tũgĩthira igũrũ yoiga atiriri inyuĩ-rĩ no mũrĩona tũgĩtherema inyuĩ no mũrĩona tũkĩrathimĩka tondũ tũtingĩrumĩka na maandĩko marĩgĩrĩria kuga atiriri atĩ niĩ ndingiuga ũrĩa Mwathani atanjathĩte ndoka kwarĩria rũrĩmĩ rwa Balamu wa Kenya ndoka kwarĩria rũrĩmĩ rwa Balamu wa kwanyu ona angĩkorwo nĩ atĩtwo mĩcemanio maita matatũ ndangĩhota kũruma ndoka kuga atiriri kĩrumi o gĩothe kĩra-surround your family kĩra-surround wĩra wa moko maku kĩraria kinyume na mũtũrĩre waku ndoka kuga na ta ndungata ya Ngai gũtirĩ kĩrumi igũrũ rĩaku na mũmenye ũrĩa Jehova igĩte nĩguo gũtuĩkaga na roko kwĩ mũndũ ũkũnjĩtĩkia ũraigua atĩrĩ nĩ ndarumirwo ngĩtuĩka thata nĩ ndarumirwo ngĩona mawĩra ona ndona mawĩra nditeithĩkaga ndiakaga ndigũraga ngari niĩ ndionaga wega ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ
atiriri Ngai ndangireka Muisiraeli arumwo tondu Muisiraeli ndangirumika. Ngai arakuiguira tha na mothe umenye ati kirathimo kia Ngai kiri guikaraga ikuhi gukira kirumi. Ngai arathamaka na atwariririe ithuothe thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Muria na Roho Mutheru. Rekei tuhoe. Mwathani we Ngai witu nitucokeria ngatho miaraho ya mothe ni watuma na kiugo giaku Ngai waiga atiriri ati matuko-ini maria Baraki ari muthamaki etire Baramu niguo arumane no ndu ni atiriri Ngai kirumi kiria Baraki endaga Aisiraeli marumwo gitiatwikire kio. Baramu aririe kirathimo to niguo Jehova amwathite. Umuthi ni ngwenda kwariria bururi witu, njariria family, njariria aciari aitu, njariria ciana citu. Ngai waria mari muoyo na rurimi rwa kurathima njugi andu aya matingirumika. Roho Mutheru thamaka na kuma umuthi mundu wothe wiiguaga kirumini kirogarwo ni Roho waku Mutheru. Ngai urathimia andu aya no monire kihoto gia kirathimo na ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe Murio na Roho Mutheru. Uguo niguo tukwihoera na ningi na tugetikia na ithuothe tuge amen na Ngai athamake miturire itu. Amen. Amen. Thank you so much Reverend. Na madana twana matengera muno gutuhe namba turekireria hau. Oh yes. Lekei ndimuhe namba ya thimu 0721 714 272 0721 714 272. Reverend Beth Washege, Shiloh Mountain of Prayers. Thank you. Thank you so much. Amen. Chef, sisi tuondoke. Sisi sasa tuna lazima. Stacy, tunakuacha ama tunaenda pamoja? Tunakuacha, unafanya whole day. Oh yeah. Au sijali shift muratawe no akigwa kuri ari. Athire kuoga. Rungu rwa ng'ombe. Nikuo athire kuiga bisi. Kitagwo Ayanyo. Anjetago Chef Gathemba, the tea master. Hadi kesho joru ya kothi. Kwaherini na nimwagaithio ni muracia ekore. Ate thiongo. Niki giki ogeraga Blue Post weekend. Tukugeria meni. Nyonete